Aikari aya marauga matirakoma makaigania toro kumana na kuongerereka kwa njama cia uici mĩciĩ-inĩ yao. Doris Wanjiru nĩ ũmwe wa arĩa matũngĩtio thĩna ũyũ, akiuga nĩ athiĩte hathara nene thutha wa mahiũ na ona indo ciake cia nyũmba kũiywo. Rĩkuo nĩ kũiywo, gũkũ kũiyĩtwo ngũkũ maita matatũ na mbũri 2. Rĩu Saturday macini nĩ yathire na tũkamaka tondũ tũtiramenya gũgũthiĩ atĩa. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũratwĩkĩra ihoru. Moritũ maya nĩ makorete andũ angĩ a itũũra rĩrĩ, arĩa onao makoretwo nĩ mĩkora mĩthenya-inĩ ĩtiganĩte. O kiumia gĩathira makaiya. Ta rĩu mbũri iria ciyĩtwo iria ndĩramenya rĩ nĩ 22. Mbombo cia maĩ ciyĩtwo 3. Katasi ta ĩyo ĩrairwo gũkũ 6 iria ndĩramenya. Mĩciĩ ĩngĩ iyĩtwo indo kĩhĩri rĩ nĩ ta ĩrĩa ndĩramenya. Tũmeko ndiũ tũiyĩtwo tũigana, mĩbira ya maĩ ndiũ nĩ igana. No thĩna rĩa mũnene rĩ, o kũrĩa maraiyire ira no kuo macokaga. Tondũ mĩciĩ ĩrĩa iyĩtwo akorwo nĩ mbũri ta icio rĩ na indo icio ciothe waigua ndauga rĩ nĩ mĩciĩ 20. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa nyumba 10 akiuga ciĩko ici nĩ ciongererekete mũno ica ikuhĩ. Ũgitĩri ũgĩthio na mbere na gũkorwo ũrĩ mũru mũno tondũ nĩ mambĩrĩirie kwambia thutha wa ciumia 2 makambĩrĩria kũbunja nyũmba, makaiya mbũri, makabunja nyũmba na makaiya. Marauga maraikara na wagagu hingo ciothe kuona matiramenya mathaa marĩa mangĩhithũkĩrwo. Mũndũ akaremwo nĩ gũkoma. To mũthĩ njũkĩrire thaa 7:15. Rĩu ngaikara itarĩ toro. Rĩu thikĩrĩirie kana kũrĩ ũndũ ndingĩigua. Rĩu ũcio nĩ thĩna ũmwe twĩkĩrĩte ihoru. Kũgitĩrwo nĩ tũragitĩrwo, no rĩrĩ twĩragwo tũnyite mũndũ ũcio na moko na tũtihotaga kũmũnyita na tondũ kũrĩ ona thigari gũkũ rĩ na tũrĩ kinya na mũtongoria thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ mwena wa administration rĩ nĩ tũrigĩtwo kũrĩa ona tũngĩkĩrora tũkamenya no nginya tũmwĩte na mwarĩkia gũka nĩ twaiguire tũkenete mũno tondũ no nginya ũhoro tũũheane na nĩgetha umire ũtheri-inĩ na nĩgetha thirikari ĩmenye tũtirĩ na ũgitĩri itũũra rĩrĩ. Tũngĩenda ũteithio tondũ ũteithio noguo ũngĩhota gũtũteithia nĩ ũndũ thirikari tũkĩrĩa thirikari na rĩu no magĩtũhe ũteithio ũrĩa ũngĩhota gũtũma tũkome na thayũ na tondũ makĩrĩ kuo arĩa agitĩri. Aikari a itũũra rĩrĩ marauga thĩna wao rĩu mũnene nĩ gũkorwo atĩ matirahota gũikara na thayũ na makĩũria thirikari kũingĩrĩra nĩguo mahotage nginya gũkoma na magakoma wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩ itũũra-inĩ rĩa Maragema kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.